Mũthuri Kamithanyua. Wanyua. Nĩ ngatho kũrĩ Mwene Nyaga nĩ gũtũgomithania. Ĩĩ. Rũgongo rwa kwanyu kwerwo atĩa? Gũkũ gũtirĩ ũru. Ona gũkũ kwagĩrĩte biũ. Gũkũ no thũmbĩ na rũhuho. Ona gũkũ kwagĩrĩte ta gĩtende kĩa njogu. Ĩĩ. Na rĩu haha rĩ, Ĩĩ. twĩna marũa ma pongezi Ĩĩ. kuma kũrĩ mũthikĩrĩria witũ. Mm. Na nĩ marũa maraihu. Ĩĩ. Eh, nĩ aroneka nĩ ateithĩkĩte mũno nĩ kĩrĩra gĩkĩ. Ĩĩ. Na nĩ ngũgũthomera kũringana ona ũrĩa andĩkĩte. Ehe. Na anjĩrĩirie, "My name is Keiru Gatundu, Ĩĩ. 29 years old and currently working as a private medical practitioner in Kenya. Ehe. Beside that, I'm a young sage under the guidance of my elder sage Kamitha and my ancestral guidance. My journey as a sage starts from when I was a little kid, going through a lot of experience in life, including but not limited to supernatural ones and astral projection. I met Mr. Kamitha in a very special manner, which was spiritually guided to a point I thought I was in a dream and listening to his podcast. Hearing about kĩgongona kĩa nyũmba na kĩgongona gĩa kĩrĩma, my life changed for the good because it has never been the same again since I went for the mountain prayer last year and later met Mr. Kamitha on 13th of January 2021, a day which was given in spirit, and Kamitha was aware of the same before we even met. In a certain ceremony performed in the fourth dimension by the seers of Mount Kenya, who gave me two spiritual golden staffs and divination guard enjoyed into one after the mountain prayer, I was given and blessed with the seven guardian angels. And this ceremony was actualized in the physical by Kamitha at his home. And let me say, my experience with the man cannot be phrased in a few paragraphs. It still surprises me to date. Our energies connect mutually, even though we are hundreds of kilometers apart. That is, he knows when I'm about to call him or the other way round. He will even call before I do, or I do the same. I found myself speaking in voice, and we also share the same, the number 13. There are more and more, but I reserve the rest for my book. Since I met him and he prayed for me, my gift have grown to shocking levels. And in my medical work, I'm doing a lot in terms of treatment and divination. My psychic abilities have gone top notch, even though I'm still far from my potential, but so far I just can't find enough words to thank Mwene Nyaga for guiding me to the sage who is the only person I know or have met who understands my journey more. From the day I went to the mountain, I was given the staff in spirit, and later Kamitha prayed for me. I have developed more abilities, and the ones that were already there are growing every day. Through the same, I have seen a lot and learned a lot. It's a time my firstborn daughter was summoned to my kigongona by Guy, and the room was filled with lights that I have never seen. In a manner like the room had a thousand lightning, and I was just shaking. My daughter crying. The rest of the whole apartment went dark four times up to the point I stopped praying. Before that day, the light would just brighten up on entering and flickering every few seconds. Then the energies in me had grown to a point of disturbing every electrical appliance around me, including my computer. Owing to my experience in life, I was guided to writing a book about some part of my journey which was spiritually guided also, and the book will be available in some month. Through Kamitha and his website, yamubi.com, I've really learned, and he has become like a father to me. In fact, I call him Awa in Gikuyu, which means father. I'm looking forward to learning more about our Gikuyu wisdom and culture, and towards a peaceful world worshipping Ngai Mwene Nyaga as one. And honoring and preserving his abode which represent his face, Kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, where all our energies connect with the highest, our creator Ngai. Thai, thathaiya Ngai, thai. Marũa nĩ maraihu na makinyĩte hau. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ĩyo nĩyo twĩtaga testimony, tondũ niĩ ndimwĩrĩte andĩke ũguo, onawe Kamau ndũmwĩrĩte andĩke marũa macio. Aca. Arandĩka nĩ ũndũ wa ũngai ũrĩa arĩ naguo thĩinĩ wake. Maũndũ maya nĩ maroneka mũno mwena-inĩ wa marĩgĩtarĩ arĩa mathiaga Kĩrĩnyaga kũhoya. Mũndũ athiĩ kũhoya kana ambe agĩe na kĩgongona gĩake kĩa nyũmba, acoke athiĩ kĩgongona, acoke athiĩ kĩhoya mahoya ma kĩgongona gĩa kĩrĩma. Marigitari nĩ maroneka nĩ marateithĩka mũno, na niĩ ndĩrauga ũguo tondũ no magĩcokaga kũnyandĩkĩra marũa. Ũyũ mũthondekani ũretwo Kĩirũ athiĩ mahoya na agĩũkire akĩnjĩra nĩ arenda kũnyona, na nĩ arauga nĩ arerwo no anyone, harĩ kĩũndũ kĩramwĩra no mũhaka oke anyone. Na niĩ ndĩkũria rũtha mũndũ etĩkĩrĩke ndĩmwĩraga agĩũke, no kani ndamũhoeire, ndamũhoera ndonire akoma rũburo-inĩ, ngĩmenya nĩ harĩ ũndũ wathiĩ on, na nĩ kũrĩ ũndũ arekwo nĩ angels. Tondũ niĩ nĩ ndamwĩtĩirie araika arĩa mũgwanja matwaranaga nake, agathiaga arĩ na araika mũgwanja na njĩra ya kuga nĩ mũrata wa Ngai. Akomire hau agĩcoka agĩũkĩra. Acokire akĩnjĩra niĩ nyonire wagarũrũka na wagĩa na ũtheri mũingĩ, na ndakũrora ngonaga harĩ ũrĩa harĩ na ũtheri mũingĩ mũno na wagarũrũka biũ. Athiĩ ningĩ anjĩrire arekora akĩaria na mũgambo wakwa, ona akanjĩra nĩ anotirwo na andũ nĩ makũneti ũraria ta mũthuri mũkũrũ mũno authoritative rĩrĩa arĩ nao. Kĩheo gĩake nĩ gĩacokire gĩthiĩ kĩhingũkĩra wĩra-inĩ wake wa ũrigitani, atĩ mũndũ nĩ agũthiĩ mũthuri mũkũrũ kana mũtumia nĩ mũkũrũ, athiĩ kũmũria ũhoro wa ndwari yake kana mũrimũ wake, agakorwo nĩ amenyire mbere ya ũrĩa atĩ nũti nĩ kũrĩ kĩheo arĩkĩtie kũgĩa nakĩo. Anũti akonaga nĩ arona ũyũ ti ndawa arenda, na ndawa ĩhana ũũ, na ndawa ĩrĩa akwenda nĩ ĩno, na ngũmũha amũheanire ũyũ. Na akĩambĩrĩria kuona nĩ areka maũndũ manene, na tondũ nĩ ndagĩtarĩ ndikwenda kwaria thiti yake, ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩrĩra kĩa Ngai, mũndũ arĩ kũnyitana, mũndũ arĩ kũheo kĩheo nĩ Ngai. Ona nĩ athiaga rĩngĩ akarora mũrwaru akamwĩra we ndũrĩ mũrwaru, kwanyu rĩ nĩ ũna na ũna na ũna, na makona mũndũ nĩ amaka tondũ ũhoro ũcio nĩ wa ma. No ndawĩkagĩrĩra, ti ũhoro wa kuga no ũndũ we nĩ arĩ na ndwari, no ndaramenya ndwari yumanĩte na kwao mũciĩ, na agathiĩ akahingia ũguo ndwari ĩgathira. Kana akorwo nĩ agũthondeka mũndũ na ndwari, ti ndawa icio icio irĩ na hinya ũguo, nĩ kaũndũ kangĩ agwĩkaga tawa akamũnengera ũrĩa mũrwaru akahona. Ũcio nĩ kĩirũ. Harĩ ndagĩtarĩ ũngĩ nake arĩ na gathĩna kau, no gathĩna gake karĩ gathĩna ka mũrwaru kana arwaru arĩa maroka gwake. Arora agakora angĩ nĩ kĩndũ atangĩ understand, ta mũtumia okĩte thibitarĩ arehetwo nĩ mũthuri, no akarĩra mũno na akauga ĩ agakorwo na ruo rũingĩ mũno. Nĩho monire ndagĩtarĩ mũrwaru ũyũ, reke tũhũre x-ray tũmenye nĩ kĩĩ. Magĩthiĩ mũgongo makorire macindano matekĩrĩirwo mũgongo, macindano magatekererwo kuma makano Magaikũrũka nginya mũico wa ihĩndĩ rĩa mũgongo rĩa mũnyiginyigi. Rĩu no mongie rĩu ũyũ naguo tũngĩka atĩa? No makĩrwo rĩu rĩ haha harĩ harĩ mũthuri wĩtwo Kamita nĩwe ũngĩmũteithia maũndũ maya. Rĩu akĩhũrirwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe ngwĩciria ndaiguire ta manjĩrire marutire namba ĩyo KBC. Akĩhũrĩra mũkiuga mũthuri ti Kamita harĩ kaũndũ tũkwendaga kũmenya menjiragia ndĩ Kĩambu. Ngĩmera to manjĩraga thiĩ njikũrũke thibitarĩ. Ngĩmera niĩ ona ndirĩ kũu niĩ ndĩ o kũrĩa gwĩtagwo Kĩgu kũu kũndũ gwĩtagwo Kĩmahũri. Ndagĩtarĩ oire ngari akĩngora gwakwa. Waikara thĩ rĩ, anjĩrire mũrwaru wakwa nĩ ũyũ, mũrwaru ũrĩa ndĩ nake mũrwaru wakwa ĩno nĩ x-ray ĩrĩa ĩhũrĩtwo mũgongo na nĩ macindano marĩ ho na tũtingĩka surgery. Kũrĩ ũrĩa twakĩaririe. Atanathiĩ anjĩrire kamĩtha ndathima. Ngĩmwĩra ndingĩkũima kĩrathimo. Ngĩthiĩ ngĩmũhoera kĩrathimo kĩa wĩra wake. Tũgĩcoka kuonana nake agĩkorwo nĩ mũgarũrũku harĩ wĩra wake wa ndagĩtarĩ ũkagarũrũka, ũkagĩa na ũgĩ ũngĩ mũnene mũno. Ndawa no iria na ũgĩ no ũrĩa athomeire university na ndawa no iria no nĩ harĩ kĩndũ kĩoka rĩu ningĩ kĩrĩ igũrũ mũno. Akĩgĩa na ũguũkĩro na ũtaũku ũngĩ wa kuona mathĩna marĩa arathondeka nĩ ma kĩroho. Ũguo nĩ mathĩna marathondekwo na authority kuma kũrĩ Ngai. Na nĩguo ĩkĩrĩ. Ũmũthĩ nake nĩ arathimĩtwo mũno nĩ wĩra wa ũcio wa moko make. Nĩ aroraga mũndũ akarora agathiĩ akerwo ũyũ mũhe no mũka akũhe aspirin kana akũhe ndawa ta Panadol na mũrwaru ũkĩte eheirwo ũkaigua mũrwaru auga nĩ ndaigua wega rĩu nĩ ndahona ndaigua wega ruo nĩ rwathira nĩ ndaigua niĩ ndahona thengiũ ndagĩtarĩ no ndaramenya aheo ndawa atangĩkira no aheo. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩ arĩhĩtie wĩra wake gũkorwo ũrĩ mwega mũno ona akambĩrĩria rĩu kũmakagia andũ ao makarigwo wathire gacĩra kau wagũthire gacĩra gaka nĩkĩ no nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ ngũririkana no ndikwenda kũingĩra mũno mwana wa mũrũ wa nyina akagĩa na thĩna mũnene mũno wa maitho na agatuĩka nĩ agũthiĩ kũrĩ specialist na specialist nĩwe ũngĩhota gũthondeka kĩrĩa tũramũthia bana ndũgeke ũguo thiĩ kĩgongona-inĩ mũrũgame kĩgongona ũthiĩ kĩgongona-inĩ wĩkĩre kĩrĩa hau tũmĩcuma na tũmaũndũ tũrĩa akĩrirwo mwana ũcio maitho makĩona ũguo na gũtirĩ kũndũ athiĩ gwĩkwo surgery ka kĩrekagwo nĩ ahonire. Rĩu ũkonaga level ya ũndũire wa Ũgĩkũyũ nĩ mũgathikagĩrĩria andũ aitũ. Kĩũma kĩa ritho rĩa Ngai ũmũthĩ gĩtigarĩte harĩ Mũgĩkũyũ. Kĩũma kĩa ritho rĩa Ngai ũmũthĩ gĩtigarĩte harĩ Mũgĩkũyũ. Ngai nĩ atiganĩirie na andũ aya angĩ ndũrĩrĩ citũ. Iheagwo o ũgĩ wa kũhota gwetha kĩrĩa makũrĩa na gwaka mĩciĩ na kũgũra ng'ombe na kũgũra mĩgũnda. No kĩrĩra gĩa kũingaingĩra ta gĩkĩ kĩrĩ na marĩgĩtarĩ maya merĩ ndagweta, ona nĩ harĩ ũngĩ nake ũrĩ na kĩheo kĩu na akĩrutĩte kĩgongona gĩa Kĩrĩnyaga. Rĩu naniĩ ngambĩrĩria kuona ũgĩ ũyũ tondũ warĩ Misiri rĩ, na nĩ Ngai wahete andũ a Misiri rĩ, na rĩu nĩwoka rĩu nĩ twambĩrĩria kũwĩgwatĩra rĩ, ũguo ĩno nĩ heritage yumĩte kũrĩ andũ arĩa meragwo a Misiri arĩa mathondekanagĩra thĩinĩ wa temples cia pyramid nĩkuo arwaru mathiaga. Gũtiarĩ mathibitarĩ na andũ matiathondekagĩrwo mũciĩ nĩ andũ a contemporary time ya pharaohs kana firauni a Egypt mathiaga synagogue-inĩ cia pyramid. Nĩ ũndũ na pyramid ndũwĩtagwo na hinya kuma Kĩrĩnyaga. Ona King Solomon amũthĩĩtie hinya wa wa temple ya Jerusalem kuma Mount Kenya. Mount Kenya nĩ hutagio nĩ hinya kuma kwa njata ĩrĩa ĩtagwo black hole. Hinya ũcio warĩkia kũingĩra ũrĩa wathiĩ wĩke tondũ nĩ positive, ũkonaga nĩ maũndũ positive, maũndũ maũndũ ma kũhinga, maũndũ mega. Marigitari maya nĩ gũthiĩ mahoya ma Kĩrĩnyaga, mũndũ wake wakanjĩra ũke ndathima na ningĩ merehaga gwakwa mũndũ nĩ gũkoma akomaga akarĩrio kiugĩte kanitha we arĩ kĩroko-inĩ ona kĩigo nĩ gwĩkire nĩ gũkorwo agatigwo ta mũndũ atoĩ kiugĩte kanitha no twatũnganire na njĩra very strange ona nĩguo arata ake rika rĩake marigitari marĩa mangĩ niĩ ndatwarirwo. It was a very strange phenomenon yandutire ngĩeta kanitha tũgũtũngana na kanitha ngiuma gwake ndarĩ transformed. Ndĩrenda kuga ũguo nĩguo andũ mambĩrĩrie gũthiinya gwakwa. Niĩ njĩtagĩrĩra nĩ mũndũ aretũmirwo nĩ Ngai na ndĩmuone kĩroto-inĩ nake anyone na kĩroto ũkĩe ndĩmwĩre nĩũke. Rĩu nĩ level ya maũndũ ma Ngai, ma ti maũndũ ma mũndũ, nĩ mũtaratara wa Ngai. Mwanake ũyũ nĩ athiĩte level ĩngĩ na agathiĩ rĩu arĩ igũrũ mũno tondũ na kũrĩ hĩndĩ athiaga aingĩra obici ũtheri ũkambĩrĩria kuongerereka, arora matawa ũgakorwo ũrĩ mũnene mũno, agakinya handũ kũrĩ hĩndĩ ũtheri ũgũka na energy nene mũno, akaigua rĩu ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Ici energy ici energy icio kana energy ĩno nĩyo ĩkoragwo na mũnabii kana mũndũ ũrĩa Ngai endete. Nĩ nĩ yatũmagĩrwo nĩ anabii a kũrĩa Misiri magĩthondeka patient yao. Akũhutia ũkona ũndũ nĩ positive hinya ũyũ rĩ, ũkona mũndũ nĩ ahona. Na Kristo nĩ arĩ na energy ici positive. Rĩrĩa ũkuga ũrĩ mũkristiano na nĩ wendete Kristo rĩ, na energy ici ici ndũrĩ wagĩa rĩ, we no kwĩhenia, we no ũndũ, we no kanua ũraria nako, no turĩ rĩ ndũrĩ wahota we gwĩtwara na gũkinya dimension iria Kristo arĩ, dimension iria arĩ, tondũ kĩheo kĩu nĩ kĩhithe na gũtirĩ mũndũ wakwĩra. Na we ũrĩ trained western na gĩthomo kĩa west na ndawa cia west no matiakwĩrire atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũngĩ wĩkagwo kana harĩ kĩheo kĩngĩ kĩnene mũno kĩrĩa gĩteithagia thibitarĩ na gĩthomo gĩkĩ kĩrĩ Africa. Gĩkĩ ti gĩthomo kĩrĩ nginya Asia, gũtirĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩ Africa na niĩ ndiũĩ kũndũ kũngĩ kĩrĩ tiga bũrũri-inĩ wa Twara, bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ kwĩ andũ arĩa mathiaga Kĩrĩnyaga. Ngai aigĩte thĩ yake na reko kũrĩ mvua ya mwana ĩgoka mũndũ mũgima ĩgoka mũthuri, mũthuri ũcio ũkona nĩ aramenya na ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai. Na tondũ wamenya kũrĩ Ngai rĩ, iheo cia Ngai nĩ ũra benefit kuma kũrĩ cio. Rĩrĩa ndonire ũrĩa gwathiĩ nĩ ndakonectire mũndũ ũgwĩtwo Kĩirũ na mũthũngũ ũrĩa Amerika tondũ nake nĩ arĩ kĩheo kĩu. Nĩ athiaga rĩrĩa hinya woka na nĩguo anjũrie hinya ũyũ nĩ woka rĩu ngwĩka atĩa. Hinya ta ũcio ũrĩ gũka mũndũ endaga gwĩka kaũndũ ga gũteithia humanity. Nĩ ũgĩ kĩũndũ gĩgũteithia humanity. We wakorwo nĩ ndagĩtarĩ na nĩ woka hinya ũcio nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũgũteithia harĩ wĩra wa ũrigitani. Mũthũngũ ũcio ũrĩ gakũ nĩ andũmĩire mbica ta mĩeri ĩrĩ. Rĩrĩa energy ici ciokire akiuma nyũmba akĩoya ngari agĩthiĩ agĩthiĩ kwarĩ na winter ya gĩthemba kĩna barabu athire barabu ĩkanyitana athire agĩscoop kĩrĩa snow akĩharũkia mũtwe wake nĩguo agĩtuĩka release nĩguo acokire akĩnjũria rĩu rĩ nĩndĩraigua njiguire wega no ngwĩka atĩa hinya ũyũ ndĩũtũmagĩra atĩa ngĩmwĩra hinya ũyũ nĩ Gũchĩo ũchĩagwo na andũ arĩa genuinely mahonanagia nĩ moĩ ti hĩndĩ ciothe ũngĩthiĩ ũhonanie tondũ tu ũhonanagia, no nĩ kũrĩ energy ciũkaga ũgĩthiĩ ningĩ gũchĩa na mũndũ ũrĩa ũrachĩa nake, igatiga ikamũtiga in a positive situation. Ũguo akorwo uma na kĩndũ gĩkũmũthumbũraga, igoka ikanyitwo nĩcio. Hinya ũyũ ũgerekanagia na Ngai, na hinya ũyũ ũcokagio mwena wa ũrĩo, no nĩ kũrĩ mahinya mangĩ namo mahinyagĩrĩria andũ, namo macokagio mwena wa ũmotho. Na mwena wa ũmotho rĩ, naguo ũnengeragwo mahinya marĩa moru, negative energy. Nĩ ngũkena tondũ maũndũ ma iheo cia andũ a Misiri already nĩ twambĩrĩirie kwĩgwatĩra, no nĩ harĩ gĩtũmi. Nĩkĩ kĩratũma andũ rĩu gĩkũyũ kĩambĩrĩrie, rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rwambĩrĩrie kũnyita mahinya maya? Nĩ tondũ nĩ harĩ na ũrathi wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, wa bũrũri wa Kenya na wa continent ya Africa. Development na ũgĩ ti ndwĩkĩkaga accidentally, ũkoragwo within plan-inĩ ya Ngai. Maũndũ positive nĩmo macokete bũrũri wa Kenya na nĩ gũka maroka, na andũ arĩa mambĩte kwĩgwatĩra nĩ marigĩtarĩ. Hihi step ikinya rĩa kerĩ kana andũ a kerĩ gũtuĩka involved, na no nyende mambĩrũrwo maũndũ maya, nĩ andũ metagwo ateti, tondũ ateti matiũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Gũtirĩ mũteti ona ũmwe ũĩ Kĩrĩnyaga nĩ gũkoragwo na athuri 12 arĩa ene ũũgĩ ũyũ matũraga naguo, na athuri acio matirĩ kĩndũ mendaga. Ona ndũngĩigua athuri acio akiuga atĩ augage niĩ ndũraga kũrĩa Kĩrĩnyaga hoyagĩra bũrũri, na rĩu Ngai anjĩra njũke mũhe gĩtĩ kĩa MP. Ũguo matingĩka, maheni macio matingĩka. No mũhunjia nĩ akuga rĩu nĩ bishop step ya kerĩ mũhe kĩrĩa athiĩ mbunge ngamahĩrie ũtonga ndũkoragwo mbunge na irathimo. Mbunge gũtirĩ kĩrathimo ona kĩmwe. Mbunge nĩkuo kũgathĩrwo mbeca cia thirikari. Mbunge nĩkuo gũciragĩrwo nũ ũkũheo mũtu na nũ ũkũheo irio na nũ ũkũheo barabara. No maũndũ beyond that, mũndũ athiaga kĩrĩma-inĩ ũkaria na Ngai. Arĩa nĩ moĩ gũtirĩ kĩndũ matarĩ nakĩo, nĩ athĩni na ithuĩ ti athĩni, no nĩ atongu mũno na ũtonga wa matu. Gũtirĩ mũteti ona ũmwe ndanona okĩte akanjĩra rĩu ndĩrenda ũndware mahoya ma Kĩrĩnyaga na thĩna wakwa nĩ ũũ na ũũ na ũũ. Wĩre athuri mũthiĩ mũhoe mũrĩ na athuri ũnjeherere, nĩ tondũ ũhoro ũcio ũkoragwo ũhithĩtwo kũrĩ andũ arĩa ũngĩ na andũ arĩa marĩ mbia na andũ arĩa marĩ ũhoti. Ũgagĩkoraga makiuma haha magĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa mahũranĩte, makahũrana na makahũrwo, magĩkinya mũrĩmo ũrĩa marĩ na maturukũ ma mbara ĩrĩa marũire kana mahũrĩtwo. Nĩ gũthiĩ na gũtũmĩra positive energy, tondũ yumaga kwa Ngai na nĩ Ngai mweneo, ũgakĩra ũkĩona mwena ũrĩa. Ndĩna marigĩtarĩ matatũ marĩkĩtie kwa kwaya hinya ũyũ wa kĩrĩma makaũcokia mathibitarĩ-inĩ. Nĩ ndamwĩrĩte nao harĩ mũtumia ũkĩte kuma India, niĩ ndiamũĩ, no nereirwo mĩthigiti-inĩ yao ng'ania ng'ania ng'ania. Oka akĩũria nĩ mabuku mathomaga, akĩngaidwo kũrĩa ndarĩ. Anjĩrĩire nĩ ndĩkanithia nyũmba itũ na nĩ njokagĩra na nĩ ngũcokera nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtũkĩirwo na ndagĩtarĩ ũcio, na rĩrĩa tũkona nafasi nĩ ngametaha meyarie. Mũtumia anjĩrĩire nĩ niĩ ndĩna mĩaka rĩu 90 na kĩndũ na nĩ thondekanĩte niĩ ndĩ ndagĩtarĩ na nĩ ndigũthĩnjana thĩnjana ndathĩnjanaga wĩra ũcio ngũtigĩra mwana wakwa. Mwana wake nake rĩu nĩ atigĩte, rĩu nĩ ciana ciake, nĩ mũru ciana ciake nacio nĩ cirĩkuo nĩ mũĩkaine mũno. Na okanjĩrire ndakĩmũrire nĩkĩ gĩatũma oke, anjĩrire ndĩrenda ihiga rĩa riũki ũnjetere. Ngĩmwĩra niĩ riũki ndingĩona kũrĩa. Akĩnjĩra kana nĩ mbeca cigana, kana nĩ cigana, kana nĩ cigana, bamĩrĩ yakwa gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ, nĩ tũgũkũha wandehera ihiga rĩu. Ngĩmũria ihiga nĩ rĩakĩ. Anjĩrĩire ihiga rĩ nguoha carĩ-inĩ, nĩ nguo ĩrĩa ya atumia ngũrĩohera carĩ-inĩ. Ikarage hau na ndarĩkĩra hau ndigacoka gũkuo nĩ mũgongo. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ. No ndingĩmũgweta haha, ndeto ciake nĩ ciake, no kĩrĩ kũrĩ niĩ, ndwathiire kũrĩ niĩ. Ũguo rĩtwa rĩake ndingĩriuga haha. Rĩu athire ngĩmwĩra abana, arĩkirie ũguo akĩnjĩra, rĩu ihiga ndũkũhe, ndũkũnengera ihiga ĩndĩ rĩa rĩũki ndigũkũnengera tondũ niĩ ndirona ta rĩgũgũteithia na ndingĩtĩkĩra kũizũmu na mahiga macio. Arutire ndawa ciake, agĩkĩra maĩ gakirathi, akĩruta ndawa ciake, akĩigĩrĩra hau metha igũrũ, akĩnjĩra oya ndawa icio na maĩ macio ũnengere nyue. Ngĩmũnengera ndawa, ngĩmũnengera maĩ, akĩnyua. Akiuma akĩnjĩra nĩ ndahona. Ũyũ nĩ wĩtĩkio wa andũ a East. Andũ aitũ marigitari maitũ macio. Atĩ ũrĩa no akorwo na mũrimũ ũũthondeke ũreme. Mũmũtware kũrĩ ndagĩtarĩ mũthondeke ũreme. Ndawa no iria maratũmĩra. Ũcio ũratũmĩra ndawa icio, mũrwaru ũcio ndanahona agatwarĩrwo ũrĩa, ndawa icio mũrwaru ndanahona agatwarĩrwo ũrĩa ndanahona. Ndagĩtarĩ ũtangĩkiria agathiĩ akamũha ndawa akahona. Ndawa, hinya wa ndawa nĩ njĩra ĩrĩa ĩheanaga ndawa ĩyo. Nĩ mũheani. Nĩ njara ĩrĩa ĩheanaga ndawa ĩyo. Nĩ yaũ. History ya family ndawa ĩyo nĩ yaũ. Na nĩkĩo mũthũngũ rĩrĩa arĩ gũkũ, no mũhaka mũndũ wothe angĩaugire mũhĩrĩga wake. Tribe Kikuyu. Agoka ningĩ mũhĩrĩga. Clan yandĩkwo Mũnjirũ, yandĩkwo any other clan ya Mũgĩkũyũ. Yakorwo nĩ ya Mũnjirũ, nĩ madocumentĩte kũrĩa Anjirũ mabatiĩ kwĩhokerwo. No ũthiĩ kwa mũthũngũ na marũa na kĩbandĩ kĩronania ũrĩ mũcera wage wĩra. Ũcio nĩguo wĩra ũrarutwo nĩ anthropologists ao na missionaries ao. Atĩ mawĩra maheanagwo, matiaheanagwo na ũkabira, maheanagwo na kĩmũhĩrĩga. Ona thigari rĩrĩa makwandĩka, rĩrĩa mandĩkaga thigari thĩinĩ wa empire yao, matiathiaga kũrĩ kabira, mathiaga kũrĩ mĩhĩrĩga. Ũguo kũrĩ mũndũ marigĩtarĩ ta maya ona ndirĩ ndĩramba kũmoria marĩtwa mao, no maricivĩte maũndũ maya kuma kũrĩ mahinya ma kĩgongona gĩa Kĩrinyaga. Na niĩ ti andũ ngoragwo njũĩ. Ũcio oka na mbica cia x-ray gwakwa anjĩrire mũzee Kamita nĩ ũkũndathima. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa atũmĩrire. Nĩ surgeon, nĩ ndagĩtarĩ, no ndikwenda kũmũgweta tondũ ndĩraria maũndũ ona ndoĩ nĩ ndĩraria reke rĩu ndingĩmũgweta. Anjĩrire ndĩmũrathime, hoera ndathima. Ndikuma gũkũ ũtandathimĩte na arĩ na mbica cia x-ray nĩguo acoke Nairobi magekora magwĩka na marigĩtarĩ make. Amwĩrire ikarĩra o harĩa, ndamwĩtirie araika mũgwanja akiuma. Today ndendaga gũikara atanjethete na kũrĩa andũ. Oka akanjĩra nĩ ngũkiria ona hĩndĩ ndakinya ndauga no mũhaka nguone. Waikara thĩ agacoka athiĩ. Ũũ nĩ ũgĩ tũraheo nĩ Ngai nĩ gũthiĩ kĩrĩma gĩake. Ndũkae gũthikĩrĩria mũndũ wa kũrĩa ndũgathiĩ kĩrĩma-inĩ kũu nĩ gwa caitani. Nĩ caitani yagĩrĩire tũtigane kĩrĩma ĩgwĩtwo mũthũngũ. Na rĩu nĩ hĩndĩ marĩ na interest mũnene mũno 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 maũndũ marĩa marĩ kĩrĩma-inĩ meyoere. Nĩkĩo mũraigua mũndũ nĩaroka mũtumia akauga harĩ mbia ndĩnacio haha cia wĩra wa kĩrĩma na rĩu rĩ nĩwaiga thimũ thĩ ndakũhe ũhoro na niĩ mbia rĩu ngũtwara Zambia kana ndĩcitware South Africa. Ĩhĩ ĩhĩ niĩ ũhoti ũgĩ ũrĩa nĩ Ngai nĩ cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, nĩ cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na no mũhaka ndĩrũnengere no rũngĩrega kuoya rĩ nĩ igagĩkuo nĩ ndũrĩrĩ ingĩ. Ici nĩ cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Na ndagĩtarĩ ũyũ ũgwĩtwo Kĩirũ mũthondekani na arĩ private-inĩ ya thibitarĩ Mũchaka Health, Health Care. arathimĩtwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ ndĩmuonaga nake nĩ ekũhota kũnyona narĩ kilomita magana na hĩndĩ ĩyo gwakwa gĩciagi na nĩ tũkũhota gũ-communicate. Iki nĩkĩo iheo iria ndĩrenda andũ aitũ megwatire. Ndĩrenda andũ aitũ twambatire twĩgwatĩre iheo cia Ngai witũ. Na ndĩrona Ngai nĩwe ũrenda tondũ nĩ athiĩte atambĩtie ũguo na athiĩte kũnengera marigĩtarĩ. Ũkona warũgama ũkarũgama mbere kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ ũraigua ruo na nĩ agakũrora agakuga ĩhĩ ndũrĩ mũrwaru. Si kũrĩ kabũri gatigarĩte kwanyu karuka kau nĩrĩo ũraigua rĩu nĩ wahona. No ũngĩthiĩ kanitha-inĩ ũkwĩrwo maũndũ ma caitani rĩu rĩu tũgũgĩka atĩa? Ũrutani wa Ũkristiano nĩ atĩ ndũgathikĩrĩrie arĩa makuĩte na arĩa matarĩ a Kristo. Mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrĩa mũrauga Bwana asifiwe, ũcio ti mũrũ wa nyũkwa. Ĩĩ, Kristo nĩ arauga maũndũ maya ndokire kũmanina, okire kũmekĩra hinya. Nĩ ndĩmũrutĩte na ngamwĩra mũndũ akua kũrĩ andũ maregaga gũthiĩ na kũrĩa Ngai arĩ. Ngai ndarĩ hamwe atũraga athiĩte. Andũ arĩa atheru nao matũraga matwaranĩte na Ngai atĩ nĩ makamũnyita no ndũngĩmũnyita no kũrĩa ũrathiĩra mũndũ athiaga irathimo-inĩ cia Ngai. Mathiaga mathiaga marĩ ikenero. Mathiaga marĩ ikenero. Andũ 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 a mbere aya marehire philosophy cia ũkomunisti maugaga utopia utopia rĩ gũkũ thĩ no nĩ kĩrĩra kĩa mũgĩkũyũ mogomirie. Utopia nĩ Ethiopia na kĩracia. Ethiopia na kĩracia nĩ utopia. Nĩ tũgathiĩ utopia tũgũthondeka utopia itũ gũkũ. Still referring to Mount Kenya. Rĩu kĩrĩra gitũ kĩa tũgũthanirie ũguo na mũiko gĩkĩaga gũtuĩka ngima gĩkĩaga gũtuĩka ngũ gĩkĩaga gũtuĩka ngũĩ cia ngũĩ gĩgĩtuĩka rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarangia ndeto citũ na arangia na ũrimũ na wana kũrĩa aracoka uga nĩ tũrathondeka utopia nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ irĩkanĩro na itiarĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ciokire tene atĩ andũ othe magacoka Ethiopia na Ethiopia gũtigakorwo mbara. Ikiraumana na we are Orthodox. Orthodox Christianity arakia atĩ nĩ kũrĩ utopia nĩ kũrĩ Ethiopia na Ethiopia rĩ nĩ Zayuni Kĩrĩnyaga ũrĩa gũgakorwo kũhana na nĩho tũrorete. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. No marĩ na ũrimũ wao matirĩ maramenya atĩrĩ nĩ bũrũri wa Kenya. Na bũrũri wa Kenya bũrũri ti mĩtĩ na irĩma na maĩ na rũhuho na matu. Rĩu rwa Gĩkũyũ. Kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩkĩambĩrĩirie kũnyita andũ aitũ. Na ngakena tondũ harĩ priest erĩ maranjĩra kanitha manjĩrĩte kanitha nĩ ũgũtũkunũra. Thĩna ũmwe na arambĩte kũrĩkania na maũndũ ma athuri arĩkania na ma athuri acoke oke tũhoe spiritually nĩ mũanoint athiĩ south athiĩ north na niĩ ndore south. Niĩ ndiĩkagĩrĩra mũndũ ndiĩkagĩrĩra mũndũ ndigi cia kũmuoha atĩ nĩguo athiĩ kwĩgwatĩra kĩheo gĩake ngakorwo nĩ ndĩrakĩiguĩra ũru. Niĩ ngamũnengera njũĩ nake nĩ akũnengera ũcio nake nĩ akũnengera ũcio. Thutha wa mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩtano tũgakorwo tũtwarĩte bũrũri ũyũ mbere. Ndĩna kĩeha tondũ akristiano nĩ twarengirwo nĩ mũthũngũ. Tũtiahotire gũkinya hau. Nĩ twarengirwo. Ona ũngĩthiĩ kanitha-inĩ ũtũre ũhoyaga ndũngĩheo tondũ Ngai arauga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Atĩ kĩrĩa nĩ kĩrĩma gĩakwa na ndigĩikagĩrĩria riri ndagaitĩrĩria riri nĩ mũndũ ũrĩa ũcire no ũyũ nĩ mũthenya wakwa mũthenya wa mũtua ruru rũu atĩ kuma riũa rĩgĩthiĩ kũingĩra ngo rĩrorete kũingĩra ngo mũthenya wa Jumaa Ngĩgĩcoka ningĩ gwĩka ũrĩa mũthenya wa mũtuga ruru mathaa ma ningĩ nditanaingĩra bo, harĩ hinya itagĩrĩria, harĩ hinya ũkaga ũgaitĩka, harĩ hinya ũitĩkaga. Ũguo mũthenya ũcio mũtikarute wĩra, nĩguo Ngai atanĩte na Musa. Musa rĩ, no tuge nĩ arĩ physicist, nĩaramenya maũndũ ma sayansi ya igũrũ nake kana ndũĩ as for physics. Ũguo hĩndĩ ĩyo harĩ kĩndũ njata ciĩtaga. No mũthũngũ ningĩ akĩgiria, akiuga gũtirĩ mũtua ruru, wakorwo nĩ ũkwenda gũtirĩ mũtua ruru rũru, wakorwo nĩ ũkũingĩra kanitha ĩno yakwa. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ rũgĩcokio mũthenya wa Sunday na makĩriganĩra. No tũkĩarie na tũhoe na twĩke atĩa nĩ mĩciĩ ĩrĩ na thayũ, tondũ harĩ kĩndũ kĩgwatagĩrwo mũthenya wa Jumamosi na kiumaga igũrũ rĩu, na nĩkĩo positive energy. Kĩirũ nĩ ndamũnyitithanirie na mũthũngũ ũrĩ na kĩheo kĩu kũrĩa Amerika, nake athiaga akĩra athũngũ arĩa angĩ, niĩ kĩheo gĩkĩ ndarutire kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, ngĩcoka ngĩrathimwo, ngĩrathimĩrwo kanitha akĩhoera Ngai ahe kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo arera andũ Amerika today, nĩguo arera andũ Amerika, na ndarĩ ũndũ ũngĩ areka nĩ ũguo, nĩ kũmarĩria ũhoro wa hiri wa Kĩrĩnyaga. Reke nguwe kaũndũ kangĩ karekĩkire o Amerika ĩyo. Mũkenya agathiĩ akagĩa na accident, agĩtuĩka nĩ agĩire thakame nĩ yakĩrũtĩire tombo-inĩ kĩongo thĩinĩ, gũtuĩka nĩ agwĩkwo operation. Nĩguo mũkaigua hinya wa mahoya ma Kĩrĩnyaga. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩ nake nĩ shabiki wa program ĩno arĩa marĩ diaspora na ndangĩkererwo na accident ĩkĩmũnyita, tondũ nginya Amerika anjĩraga nĩ arĩ kĩgongona kĩrĩa arũgamirie kũu Amerika kũrĩa aikaraga, nyũmba yake nĩ ĩrĩ kĩgongona kĩrĩa aingĩraga na akauma kĩroko agĩthiĩ wĩra, na agacoka hwaĩ-inĩ akaingĩra kĩgongona-inĩ gĩake kĩa nyũmba, akĩra Ngai thengiũ nĩ ndacoka nyũmba. Rĩu rĩrĩa agĩire na accident ĩyo, rĩrĩa arĩ kĩgongona-inĩ gĩake akĩaria na Ngai, atwarwo thibitarĩ no atuĩke nĩ akũoparĩtwo ahingũrwo mũtwe nĩguo thakame ĩrutwo ĩrĩa ĩmatĩire mũtwe. Arĩkia gwĩkwo operation, operation ti ya mũtwe, no mũhaka ũthiĩ ũigwo handũ ũhorere nginya ũhone thikũ icio ũkũigwo. No yakiuma theatre nĩ aigua arĩ na hinya, nginya marigitari makĩrigwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ, nĩkĩ mũndũ wĩna hinya ũguo no athiĩ akiuga arauga ũũ no ahoyaga aikinya handũ ndaiguire tarĩ na ndaiguire ta kũrĩ kũndũ ekĩtwo operation ya mũtwe. Tondũ mahinda maingĩ rĩrĩa ndagĩtarĩ agũka aumire akĩaragia kwaria, arĩkia kũgwĩka ũrĩa ndawa iria ciambĩrĩirie ekĩrĩtwo ambĩrĩirie kwaria. Rĩu marigĩtarĩ mokaga kũrora mũndũ kana nĩ ahonete, kana hihi nĩ part ĩrĩkũ, kana nĩ atete nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũrateirwo nĩ gũthiĩ kũhingũra mũtwe. Akorire ciothe arĩ nacio, akĩnjĩra anjĩrire niĩ ona ndaigua memory yakwa nĩ hĩndĩ ĩraruta wĩra, hihi nĩ ũndũ wa gũkoma thikũ icio ndakomire. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ okaga akamũkora aikarĩire gĩtĩ, akorio nĩ ndagĩtarĩ patient yarĩ kũ, ĩkĩra ndagĩtarĩ thukuru. Nĩmambĩrĩirie kwaria na ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene, nĩwamũririe nĩngwenda njĩke nĩngwenda gũkũria na nĩndĩrenda kũmenya hitho ya hinya ũyũ ũrĩ naguo yumĩte kũ. Ndikwenda kũmũgwata tondũ na nĩ angwatĩte na ndagĩtarĩ ũmwe warĩa top neurologist America. Nĩngwenda kũmenya hinya waku kũrĩa ũrauma. Amwĩrire umaga kũrĩ Ngai wakwa wa Kĩrĩnyaga. Ũcio nake nĩ Ngai ũrĩkũ? Magĩkĩaria maririe, amũtarĩria amwĩrire ũthome ya movie.com. Ndagĩtarĩ ũcio athire agĩthoma yothe, aroka amwĩrire, acoka rĩa kerĩ amwĩrire, I'm sorry, nĩ ndaigua nĩ njega, no nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mĩario ĩrĩa yarandirwo Na that language niĩ ndiramĩigua. Agĩcoka o rĩngĩ akĩra agent ũyũ wa Kenya atĩrĩ Mũgĩkũyũ, amwĩrire ndwokire thibitarĩ ĩno nĩ tondũ wa mũrimũ waku, wokire nĩguo Ngai akuonanie nani, wokire nĩguo Ngai ahote kũrehe kũrĩ niĩ tũmenyane. Akĩmwandĩkĩra karatathi, icio nĩcio contact address ciakwa. Acokire akĩmwĩra no nyende gũthiĩ Kĩrĩnyaga nĩ kwenda gũgathiĩ mahoya macio ma Kĩrĩnyaga, no ndikwenda ngakoma thĩinĩ wa hoteli. Nyende gũgakoma kũrĩa andũ arĩa angĩ makomaga, andũ a kawaida, no ti hotel, nĩ andũ a kawaida. Njoke tũrare tũkĩaria ũhoro wa Kĩrĩnyaga. Ndakĩmenya hihi matuĩkĩte ka makinyanĩtie ha. Ndĩrenda gũkwĩra mũthikĩrĩria, ũhoro ndũheanagwo ũheo mũndũ ũrĩa ũĩ, ũheagwo mũndũ ũrĩa ũtoĩ. Koguo ndeto ici ndĩraria nĩ njũĩ ona ndingĩkorwo na time cia kũingĩũka online, no ndũĩ. Na rĩrĩ nĩ kahinda gakwa ga gũkwĩra nĩguo menye ũhane ta niĩ, ũcoke ũgĩe na riri mũnene kũngĩra. Ĩyo nĩyo wendo wakwa. Wendi wakwa nĩ atĩ andũ aya heaga maũndũ maya mathiĩ nao marathimwo makorwo marĩ mbere yakwa, ũhoro ũyũ ũmenye ũkora. Ndathiĩ kuga nĩ kanitha-rĩ, hoyagĩra mũndũ ũkona nĩ agarũrũka-rĩ, ndinateithĩka. Tondũ ũngĩthiĩ nao kanyuma thutha nao thiĩ wĩra witũ wage maciaro. Nĩkĩo ngoragwo ngĩaria na ngahoya Ngai atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ woka anjĩra ndĩmũrathime-rĩ, ndĩmũhoere-rĩ, noka noka nama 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 na maũndũ make na gĩthomo gĩake, oka aikara mbere yakwa haha-rĩ, etirĩirie ndĩmwĩtithie araika mũgwanja na ndĩmũkunũre ndĩmũhe mũthĩgi wa kĩroho-rĩ, niĩ ndiheaga andũ mĩthĩgi ĩrĩa ĩkuagwo, heaga mũndũ mũthĩgi wa kĩroho ũkarekanĩrĩria, na ndikagĩrĩra mũndũ rũrigi ngamwĩra atĩrĩ, nĩ ũkaria maũndũ ma Ngai na ũgatangatha ũrĩa Ngai agwĩkĩte na ũkauga hinya wa Ngai na kũrĩa ũrĩ. Ndamera ũguo-rĩ, njokaga gũkora mũndũ ona nĩ athire mũno. Kabere-inĩ ndeciragia kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩa Mũgĩkũyũ peke yake, no Ngai nĩ andeheire andũ matarĩ Agĩkũyũ. Ndakinya ngona kaĩ Bibilia ĩrecokera, githĩ Paul, githĩ Peter ndaregete gũthiĩ kũhoera centurion ũrĩa warutaga indo ciake ciothe na akaruta nĩ wĩra wa Ngai, no ũyũ akauga hapana, mũndũ ũyũ ti Mũyahudi. Ndakinyire ngĩkinya handũ ta hau na ngĩigua Ngai, nĩkĩ kĩratũma andũ matarĩ a Kenya manjethe, andũ matarĩ Agĩkũyũ, ti andũ a Kenya, andũ tiga ndĩrenda kuga andũ matarĩ Agĩkũyũ manjethe, na kĩrĩra gĩkĩ nĩ gĩa Gĩkũyũ. Tondũ ũngĩthiĩte kũrĩ andũ a hĩndĩ a Rhodesia, acio nĩ marĩ ũhoti wa spirit ciao kũmenya mũndũ kũrĩa arĩ. Maita merĩ nĩ mandeheire indo ciao haha na mbakĩ ciao na mĩtĩ yao ya mahoya, na makandehera kĩmũrũngĩti gĩkĩragwo nĩ athuri hĩndĩ ya winter. Ona mũtumia akareherwo ikuo mekĩraga atumia kũrĩa kwao. Ndarora ngambĩrĩria kũrigwo nĩkĩ. Acio nĩo a mbere a kuga ũhoro wa managĩ ya Kĩrĩnyaga. Na makauga ĩrĩ Kĩrĩnyaga. Na nĩo mandeheire information ĩno matware, ngĩona information ĩyo no ũrĩa njĩraga andũ. Magacoka makĩnjĩra ndũgakime. Niĩ ngĩneana ira rĩgĩthiĩ makahoe na ira. Ngĩcoka kũrora ũyũ nĩ mũthũngũ mwerũ, mũthũngũ mwerũ na athũngũ tugaga matirĩ kĩrĩa. Ngĩcoka nake kũmũigĩrĩra moko ngĩkora mũthũngũ ũcio ũmũthĩ nĩwe ũraria ũhoro wa Ngai wa Kĩrĩnyaga. Rĩu Kĩirũ na Mũthũngũ mareranire nĩ magũtũngana Dicemba, na nĩngamongerera marĩgĩtarĩ mangĩ merĩ mathiĩ hamwe ũhoro wa riri wa Ngai wa Kĩrĩnyaga. Nĩtũgakorwo nayo gũgakorwo kũrĩ kwega mũno rĩrĩa tũkambĩrĩria kwaria ũhoro wa Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga, ũrĩa athũngũ matũreheire ũhoro wa Ngai wao wa kanitha wĩtagwo Kristo, na ithuĩ nĩ tũgakena mũno tũkĩheana ũhoro wa Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, akĩũmba Kristo, akĩũmba Muhammad, nyũmba na agĩkũmba agĩtua ithuothe atĩ hatirĩ ngai ĩngĩ tiga ĩyo, na hau nĩho hinya umaga wa ndũrĩrĩ, ndũrĩrĩ kũhũra ndũrĩrĩ, nĩho hinya umaga wa ndũrĩrĩ cia thĩ gũkorwo na thayũ. Kristo arĩ mũnabii wa Ayahudi, na Kristo arĩ mũnabii warehire ndeto njega thĩ, no Constantine akĩmũtua Ngai with a purpose. Constantine ekire ũguo tondũ nabo ya Empire ya Roma ĩkorwo ĩrĩ under his empire. Na Constantine nĩakinyire handũ akĩũraga mũka, akĩũraga mũriũ. Rĩrĩa arĩ gĩtanda-inĩ agĩthiĩ gũkura nĩraugire rĩu nĩ batithio. Ũngai ũkoyagwo na rĩho ya ũngai na tũkonaga. Mũno macio andũ aya erĩ nĩndĩmanyitithanĩtie today, mũndũ ũgwĩtwo Kĩirũ na mũthũngũ ũrĩa Amerika. Na harĩ tũgũcoka twĩke networking, tũnyitithanie marigitari marĩa marathondekana na hinya wa ũngai thĩinĩ wa ndawa ciao. Rĩu mũnjũ nĩ gũkorwo kũhana atĩa? Ũrona mũndũ nĩ ndagĩtarĩ, nĩ surgeon, ekĩraga barakoa, akaingĩra theatre, akauma na mũndũ na atũraga ekaga ũguo. Aracoka agakinya handũ, ũkona rĩu nĩ agĩa na nĩ ituanga na riri ũngĩ. Ũkonaga patience arĩ ho, nĩ arona mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ no ũrĩa tuonaga nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai, kĩndũ Ngai ekĩrĩte. Ti mũno ndĩratwarana nake, ona kĩigua anjĩtaga awa. Ona akĩingĩra nyũmba no kaigua wa mũrĩ oho na kĩ na kĩ na kĩ ona kĩirũ nĩ arauga harĩ andũ ararehe andũ andũ ake maũndũ ta macio. Na ndihoyagĩra mũndũ ingĩkũhoera niĩ nĩguo ũhe kĩndũ ona ndiendaga. Ici nĩ iheo cia Ngai na icokaga ũgacineana. Tiga baba arĩ hakuhĩ gũkua anjĩrire ndũkae ũgatiganĩria bũrũri tondũ kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndangiũĩ wanakorwo nakĩo ona aya tũrĩ makanitha-inĩ. Ũguo ndũgatiganĩrie bũrũri na ũgakorwo ũrĩ mũndũ wĩnyihĩtie. Na nyendaga gũikara na ũtari wake. Gũtirĩ kĩndũ nyendaga ona mũndũ auga nĩ ũgũka na nĩ ndĩrenda ona nona. Watho wakwa no kũria igũrũ. Mũndũ ũyũ rĩ, athiĩ ũguo arauga. Kũrĩa kwĩrwo ngũmenye ngũheo message ya bana tigana na ũcio. Ũcio ndarĩ na thĩna, kũrĩ maũndũ science iria tũroraga. Ũkarutĩrwo wĩra. Kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kĩrĩ harĩa, tũrahingũrĩirwo rĩu no tũthiĩ kũrĩa mũndũ wa gũthiĩ, no nyende na no ngũrie wĩtware kĩrĩma-inĩ. Wakorwo ona ndũkwenda gũthiĩ na mũcabara wa andũ rĩ, toyo mũtumia waku na andũ aku mũingĩre gakari mũthiũrũrũke mũcoke, mũcokie riri wa kĩrĩma kwanyu nyũmba. Kamau, Ĩ, marũa macio nĩ twacokia wega. Ĩ, twacokia. Ĩnda mũndũ gwetwo kĩirũ akĩigue ũrĩa twaria. Ĩ, Ĩ tondũ amandĩkĩte na kuonania kĩrathimo kĩrĩa Ngai amũrathimĩte. Ona e hau rĩ, ona ũrĩ nginya no ũrĩ kĩu no ũrĩ kĩu. Ngai no akuongerere hau. Gĩthomo kĩu ũrĩ nakĩo, Ngai ongongerere nĩguo kĩmũrutĩre wĩra. Na ndĩrakena rĩu tondũ akristiano arĩa matangĩendire ũhoro wa kĩrĩma kana kũnyitithanio na kanitha nĩ maroka ona mũndũ oka ngoro gwakwa akarũgamia akaria akanjĩra nĩ niĩ ng'ania kĩrĩra gĩkĩ ndĩrenda ndĩkĩmenye ndakĩmenya nguhĩrĩrie Ngai. Ũmũthĩ nĩ ndirĩ ndakorwo nguhĩrĩirie Ngai no nĩ ngũthoma Bibilia na tũgeka maũndũ na ngahunjia no twauma ngaigua niĩ gũtirĩ gĩtinandeithia ona njirika gĩtinateithia tondũ niĩ nyuma wĩra-inĩ. No nĩ ngwenda kĩndũ unique ndaria nginya ngaigua ngacoka na thĩ andũ nao makarathimwo hau rĩ noho tũrĩ. Kamau, Ĩ, thengiũ mũno. Ĩ, thaitha thĩ Ngai thengiũ.